Mũndũ wa gĩthagathago nĩkĩo ndokaga kũrĩ we o rũcinĩ, o mũthenya o mũthenya na bata mwerũ. Na rĩu rĩngĩ ndĩ mbere yaku Jehova, ngĩhoya mũno kũgĩa ndũgũ nawe, nĩgetha baba hũthĩrwo nĩ mũtũrĩre. Ndahoya tuo gũtuĩka mũrata waku, nĩguo ndarwara ngamenya atĩ no ndĩhona. Ingĩona riũa rĩgĩkara rĩrĩa rĩũru, nĩ ndũgũ nawe nĩnjũĩ atĩ ndigathira. Ndĩ mũrataguo ndĩna matĩ ndika Sami nĩ ndoka itarĩ mũkenu, ici ndeto nĩ ndegu mĩtheko, ici ti ng'ano iria mwathekaga, gĩtũhĩ twitũ twaya kũhuka. Ndĩroria tũhĩ kũ maitũ kĩreraga kũmenyage, ũrarera mũthuri wa mũndũ no karera baba wa twana. Kamau wa icigo rĩrĩa warĩ mũnini ũgĩthoma, nĩ waenereirio nĩ gathiaka. Wanda yake agĩcenjia raini, agĩthama kwao agĩthiĩ Rũndua. Gathiaka nĩ atuonaga twĩ nawe, atũire anjũragia twĩtainwo atĩa. Kamwĩraga nĩwe mwendwa wakwa, njũkagĩrĩra ũrĩkie gũthoma. Nĩtũthiĩ tũgake mũciĩ gwitũ, acio makwĩrire ndĩ mũhĩnju, Mũmenye nĩwe. Rwĩmbo rũrũ nĩ ta ibuku raitwo nĩ mũmbi, irĩtu ndoĩ ndĩ mũnini njũĩ ngorĩire nakũ. Gũtirĩ thogora itangĩrĩha ndĩkone rĩngĩ, ndũmũigaga karĩ gatene no niĩ ngũiga kaba tene. Ũiĩ ũi mũki nĩ worire ũgĩthũkio thaka wa kĩmerera nĩ kiugo fashion. Nĩ micaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ. Ũndũ rĩu akĩmenyire. Asante, asante. Hey, hey! Ithe mũtirakĩona, ithe mũtirakĩona kababa nĩ karwaru, na ithe mũtirona kababa nĩ karwaru, nĩ mũrona kababa nĩ karwaru. Oyai guoko na igũrũ mũkere pole, kerai pole, na tondũ nĩ oka kũnyitĩrĩra. Mũrĩega inyuothe, ngĩthiĩ ũguo rĩera-inĩ ũguo okorwo nĩ ũranyona. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngĩhetũkĩra haha he mũndũ ndaiguorie, rĩu gaka nĩkĩ karekire? Na njuge kahĩĩ konire orirwo mbere ya gukawe. No rĩu nĩ ngwanjia gũcera na mũndũ ũgwĩtwo Ngaruiya Junior na mũndũ ũgwĩtwo Warwĩno, nĩgetha manyonie ũrĩa mũndũ agũaga akaga kunĩka. Nyumaga thabarĩ kũndũ gwĩtagwo Nyandarua, na nĩ ndagĩkena nĩ gũkinya igongona-inĩ rĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Na njuge ndĩ haha gũkũngũĩra njamba, kana ndingĩmũtengũra tondũ nĩ baba witũ. Nĩ ũĩ ikũmbĩ-inĩ rĩaku ndanahũnĩra ho. Rĩu ndoka kũmũ support na kanyamũ kanini karĩa ndĩnako, Mr. Karango. Ũkũnyitĩra haha nĩgetha ndũme na thimũ. Sawa. Shalom. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa kamwana gaka. Ndĩragetereire goke haha tondũ ũhoro wake nĩ warĩtio na njĩra nyingĩ. Na nĩ wega mũno inyuĩ mũramũrĩka, ona inyuĩ mũramũrĩka thaa ici. Ũkĩaria ũhoro wa mũndũ ũkamba gwĩciria nũ ũraria ũhoro wake, tondũ mũtiũĩ mwana ũyũ harĩa tũrutanĩte, na we ndũrĩ woka gwakwa, na we nĩ okĩte nginya gwakwa. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ũkũmũhutia nĩ ũhutĩtie, na tũraria ũhoro wa iheo. Na niĩ ndĩraria na kũrĩa guothe nyanĩrĩire, ndĩranĩrĩra ngiugaga atĩ nĩ ngũnyitĩrĩra ciana ici nini. Nĩ mwaigua wanjĩnĩtie ũrĩa auga, ndarahota kũnguhĩrĩria, no tũgerire he chairman, no nĩ ũndũ wa gĩtĩo rĩ, nĩ tũrarutithania wĩra twĩ hamwe. Mwanake ũyũ angĩũka kũhoya mataro nĩ ngũmũhe ona ũcio ũngĩ atekĩte atĩa atarĩ arakinya haha. Koguo ngwendaga gũkanania atĩrĩrĩ, nyanĩrĩire mũno ũkĩaria ũhoro wa mũndũ na ũkĩũikia nenda-inĩ, wĩmenyerere mũno tondũ ti wega. Ũkwandĩka ũmũthĩ ciakwa, waria ũmũthĩ cia ũyũ ũngĩ, nacio ciaku ciario rũciũ. No nĩ wega harĩa tũkinyĩte rĩ, meciria-inĩ maitũ tũgĩe na kĩrathi gĩa kũmenya atĩrĩrĩ, wĩra ũyũ wa nenda-inĩ nĩ ũgũthira, no nĩ kaba ũikie nenda-inĩ kĩndũ kĩgima gĩtegũcoka gĩgũconore. Toguo rĩu ndĩraria atĩrĩrĩ, mwana ũyũ nĩ okĩte gwakwa, na ũrĩa warĩtie ndeto ciake ndarĩ akinya gwakwa. Nĩ ndaria ũguo cia Samido na Wainaina itiganwo nacio, tondũ ona ti niĩ ndaheanĩte mbica ĩyo yaikĩtio rũre nenda-inĩ. Rĩu nĩ ndaria. Nĩ waria baba witũ. Thank you so much. Asante. Asante. Na Wainaina nĩ wega mũno. Na rekei rĩmwe ndĩmwĩrage, nĩ wega mũndũ agetĩkagĩrio kwaria. Ĩ tiguo ĩ? Iguaga mũndũ gũkũ ĩ, hena rwĩmbo rwa Wainaina Samido ainire. Atĩrĩrĩ, nĩ anga mũiguĩte Wainaina agĩ complain? Na githĩ ndauga mũkire? Okay, wĩna kĩhoto gĩa gũthiĩ kwaria rĩu? Kababa, ĩna kĩrathimo. Na nĩgetha wĩtĩkie nake Samido nĩ mũndũ mũgĩ, nĩoka gũ support Wainaina na amũhe ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ 20,000. 20,000. Ĩ, ũngĩheana ngiri 20 e mũrwaru, na githĩ kĩu ti kĩrathimo? Ĩ, ĩraika baba kahone. Asante. Ngoja DJ, ngoja DJ, ngoja DJ. Ngoja DJ. Harĩ ũndũ ũngĩ ndĩrenda kwaria tondũ mũthenya ũyũ nĩ wakwa, ithe tiguo? Na niĩ ndĩraugire mbu na ndĩraugire ĩraiguo nĩ andũ othe. Ũmũthĩ nĩ nyuma gwa Kĩengei. O niĩ. Tondũ korwo ndĩ ithandũkũ-inĩ niĩ ndingĩthiĩ gwa Kĩengei. Ona korwo ndĩrarĩ mbĩrĩra-inĩ mwana ta ũyũ ndangĩanjĩtire. Nĩguo kana tiguo? Nĩguo. Na rĩu rĩ, rwĩmbo ta rũu mwaigua rĩ, ndaina rĩ, na rũngĩkĩrio maratathi-inĩ rĩ, mũngiuga atĩ ũhoro wa mwana ũyũ? Yacua kũrathime na agũtũrie na kuongerere hinya na watunywo ya thĩiniĩ rĩ, okay? Ya igũrũ. Thank you mũno mũno. Ngai witũ arogocwo. Rĩu mũnjĩtĩkĩrie, mũnjĩtĩkĩrie nĩgetha nengere atungatĩri. Thũkie hanini na mũndũ ũgwĩtwo kamwana wa Jane. Wapi kelele ya kamwana wa Jane? Na njoke thũkie piu. Thũkie piu. Na Mike Roa. Niĩ njĩtagwo Waithaka wa Jane. Kĩmwe rwathiritũ nĩ woyũkĩte takũnjĩra manyitanĩte na bendi gaitũ mena mĩtũkĩ kwĩna riboti yoko na ihenya twambe twinũke kwĩna riboti yoko na ihenya twambe twinũke twakinya mũciĩ twakorire andũ aingĩ a itũũra o mũndũ arĩ cuguri-inĩ ciake maitho na mwena na itaneciria nĩ atĩa kũrathiĩ kĩho ndaiguire athuri erĩ makĩng'ung'uana ithe ndarĩ ho athuri erĩ makĩng'ung'uana ithe ndarĩ ho menyagĩrĩra rĩrĩa ũkuorota tema mũtino ningĩ nĩ mũndũ ũrĩkũ ũngĩruma Ngai arathima wona wa Jane anyitĩte pita ti wa kawaida nĩ kĩũmbe kĩige hau nĩ Ngai na bata nakĩo nĩ kĩũmbe kĩige hau nĩ Ngai na bata nakĩo. Wapi kelele ya Mike Roa? Thĩna ndĩuma ng'ombe thuareke ngwĩre. Ngoja. Atungatĩri ndĩmũnengere maiki ũyũ. Ndĩmũnengere. Tungatĩri Njenga aranjĩra nĩ aine. Ũka. Ũka ndĩmũnengere maiki. Ndĩmũnengere maiki. Ũmenye we ngoja ũmenye aya nĩ atungatĩri ũbehave. Sawa. Wambingerere Michael wa. Thĩna nĩ umagwo gĩthua reke ngwĩre kũigua nĩ niĩ rũo mũthĩ ngũthiĩ na ngari ningĩ gwakwa mũciĩ ngomagĩra ngondoro ng'aragu ya mwake thiraga na thikũ ĩmwe twarĩaga ngaita na managu na mĩanga nguo ta cia thĩinĩ twathomaga ibuku-inĩ tũngĩarĩire nyama kĩarĩ kĩama kĩa ndĩa no Ngai arĩ hinya muoyo noguo wĩ bata werĩa managu ũkome tiga mwĩondo toro werĩa managu ũkome. Uhangi ta kompyuta kusho ndahenirio nĩ kĩbiga na werũ ngĩritio nĩ kĩrangi kĩu gĩa thaũ ona itamũkaguĩte ngĩmũhuria gũcoka kũigua nĩ mũka wa kĩarie ndaigĩtwo nĩ cuga mami mũka wa kĩari arĩmu Tumia ii. Nĩ tugire tũthũkie no tugire ah. Ndĩ